Ukuui wa bathi cia kambuni ya Modern Coast nĩ ũrũgamĩtio thutha wa kambuni ĩno gũkanjĩrwo marũa ma ũkuui nĩ rũhonge rwa NTSA. Gũkanjwo kwa marũa maya gũkĩte thutha wa bathi igĩrĩ cia kambuni ĩno kũgũthana mwena wa Kambuni Salama na gũcũngĩrĩria ikuũ cia athii 7 na angĩ 60 kũgurara. Bathi ciringanire thaa 4 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa bathi ĩrĩa kumĩte Nairobi ĩrĩ thibindi igũrũ ĩteire mwerekera na kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na bathi ya kambuni ĩrĩa kumaga mwena wa Mombasa. Basi yenye ilitoka Mombasa ikaovateka kuja lane yetu na ilikuwa nakuja kwa kazi. Sikakongana head on. Walikuwa hapa wamekaa kwa VIP seats, wengi wameaga like 5 of them. Mũikarĩri gĩtĩ NTSA augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo harĩ gũthuthuria bathi ciothe cia kambuni ĩno 88 na kũũria rũhonge rwa borithi kũnyita bathi cia kambuni ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra mũgarũ na mũkana ũyũ. Kũrũmĩrĩra mũkana ũyũ wa NTSA, magana ma athii nĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki arĩa mekũgataga tigiti wa bathi ici wabici-inĩ cia kambuni ĩno makĩria Nairobi na Mombasa magicokerio mbeca ciao. I'm stranded. I don't know how am I going to travel at 1 a.m. with small children. They're not even giving us alternative. They're not communicating. So we don't know. Tupatia directive wanatafuta Mombasa, especially wametuambia wametafuta Dreamline. Sasa lisali zima limeiza wakituambia inatoka Portrees mpaka saizi bado tuwazigoja. Mpaka dakika hii sasa wametuelezea kwamba kuna Dreamlines ambao kwamba ni 3 zitakuja hapa zibebe watu kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Sasa tatizo ni kule mbele, kuna wale wengine wanaenda Malaba, kuna wale wengine wanaenda Mwanza Tanzania. Hatujui huko mbele sasa tutafanyaje. Wamebuku magari mpaka Januari. Sasa msimu huu watu wanaenda nyumbani. Sasa mimi kwa maoni yangu ilikuwa ni serikali ilikuwa faangalia upande wote. Athii arĩa mekũgatĩte tigiti na kambuni ĩno nĩ mathamirio kambuni-inĩ ingĩ cia ũkuui nĩguo mathiĩ na mbere na thabarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta wanyu the.